na ũngĩtĩrĩria njohi gwa kahinda gwa kahinda ta thikũ tuge ta 5 nĩ ũgũthiĩ harĩa wondi, na wondi rĩ ũgũthiĩ ũthece cindano, na cindano ĩyo nĩ ya gũkoma. Warĩa cindano ya gũkoma rĩ, wakoma rĩ, rĩu kuma hau nĩ ũkũheo ndawa ingĩ ũnyuaga. Ndanekora hau niĩ nĩ njohi, ndanekora hau nĩ njohi, no ti atĩ ndarĩ na mũtwe mũru, aca, nĩ njohi. No nĩwona nĩ yaga tondũ ndirĩgũtunya rĩ na ndũrangũrĩra rĩ, rĩu ndaga njohi rĩ ngaigua he indo irakũrĩa. Wathiĩ thibitarĩ harĩa Mũrang'a Level5 na Kang'ata nĩ ateithĩtie mũno. Kang'ata niĩ nĩ ngoragwo na kandi ĩtagwo Kang'ata Care. Wathiĩ harĩa ũheana namba cia gĩbandĩ no gũthondekwo thondekagwo. Asante sana.